Kuma umuthia-ini wa mwaka muthiru andu matanyihiire 5 kuma itura-ini ria Mareira Kigumo kaunti-ini ya Murang'a matioikaine kuria mathire. Aya ni kwanjia umũmbiraru muhuruku wira murimi na muhuri biacara nginyagia muruti wa cibarua. Na thutha wa endwa ao kumetha kundu gutiganite, riu o hamwe na aikari matuite itua ria kuonoria mai ma demu ino ya Gateithanwa kurora nari kana niku andu aya mari thirikari ria ariho ya governor ati demu ino ni gutherio na ehe andu mai ma kurima na undu ucio ndwakinyanirire. Na riu nitumakite tondu riri agikorwo twathie kuhutia demu ino kumomora twirute mai kwiragwo ati ni guthukia mieu ri kai mieu na andu kari kia bata. Indi ona aikari magituaga matua maya giko gia kuirigura demu ino kiaya gutuika ugwati kungituika mihang'o ino igutabarirwo hatari kihariro. Demu ino ihingurirwo tondu ni tuturite muno ni gutuika ciana citu ciuka igaikio haha, ona andu angi moka makihituka magaikio haha, andu angi merega kunyitwo ni mikora magioka magaikio haha, twamarutire oro haha. Uu ni kumana na uhoro ati demu ino ya Gateithanwa iria i mugunda-ini wa thirikari ya kaunti ya Murang'a wa Mareira Farm yanakorwo igiikia andu kana makeikia. Tondu kuma December 27 tuturite tumwethete na tutimuonete. Koria ko ni mwana wa Kang'ata githe demu ino ndingiritharie ko ni MCA ri Kogana Murang'a itu ndere na karagita na riu turakuria ati gavana witu urutaga mawira maingi muno na riu mawira maria mothe urutaga maya ma demu ino ri turaria ni kuria mwaremetwo ni guka. Ndandikire marua na njuge ndacokire ngihurirwo thimu ni county secretary na njuge ni tuthiete a lot of strides tondu ni tuokire ha na engineer on Friday na tugithima levels uguo ni kuonania uhoro ucio wa thirikari ni urathie na mbere wega, no nikio turoiga atiriri justice delayed is justice denied. Undu ucio wikwo haraka uria kwahoteka. Haha makiremererwo kumionoria makihuthira theci na macembe makihoya uteithio wa kiragita kuma thirikari-ini ya kaunti. Ona gutuika to raithi kuona mwendwa waku ahurukite, aria morirwo ni endwa ao marerigirira angikorwo demu ino yonorio ni mekuona miri ya endwa yao ni makuhota gutiriha icaria riria makoretwo nario ria makiria ma mieri iri. Ngiribotera Inooro TV kuma demu-ini ya Gateithanwa Mareira Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.